wa Ngai TV. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Titheru we Ngai uri hinya na Ngai uri hoti. Ndahoya utherio na kwamurwo niwe rucini ruru. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu ni uri hinya muingi Ngai. Thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ nĩ tũiganĩte. Ĩno ĩtoragia Saitani na ĩgatoria Damathia na ĩgatoria mũcukani. Nikĩo twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa mũcukani. Twahoya kwamũrwo nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Damathia. Twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Saitani. Nĩ thengiũ Ngai. Thakame ĩno nĩ ĩtoragia wara wa nyamũ ya thĩ, nĩ ĩtoragia wara wa nyoka, ĩgatoria wara wothe wa Damathia. Rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Isiraeli. Nĩ waku bũrũri ũyũ, nĩ waku wa kĩĩranĩro, Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ kĩhumo kĩa mũrataguo Iburahĩmu, na nĩ ngũkũririkania ciĩranĩro werĩire Iburahĩmu. Wamwĩrire nĩ akaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ũkĩmwĩra nĩ ekũingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Thutha wa gwĩtĩkĩra ũmuonie harĩa gũkũrutĩra igongona, ũguo bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ tũkũremeire, onaguo no ũkũremeire Mwathani, twahoya ũtũrekere na ũrekere andũ othe a Isiraeli. Jehova mũigua tha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Igua tha nĩ tondũ wa ciana nyinyi, ciana cia ngenge. Igua tha nĩ tondũ wa athuri akũrũ na atumia akũrũ, arĩa matarĩ na hinya na ũhoti. Nĩ kũrĩ matangĩhota kuma gĩkĩro gĩkĩ mathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, na tondũ nĩ andũ aku marũmbũiye. Nĩ njũĩ nĩ mehia, nĩ njũĩ nĩ waganu, nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ngoro makũirĩtie nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Ngai marekere nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo. Mathambie no matherie nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Nawe koguo ngumonogoci nĩ ciaku. Ona ithuĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ mehia na mawaganu maitũ. Twagũthaitha ũtũrekere. Tũhe gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na tondũ ũratwĩrira na mũgambo mũnene tũingĩre hema-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũingĩra hema. Nĩ ihinda Ngai kĩgongona kĩama tũthomete na tũkaigua. Tuonete maũndũ marĩa marĩ kuo ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Tũthomete ũhoro wa mothamaki gũkĩrĩra mothamaki marĩa mangĩ. Tũthomete ũhoro wa ndũrĩrĩ gũkĩrĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na ũgatũnenehera mũno. Ũhoro wa hĩa iria 10 na hĩa iria 7. Nĩ kũrĩ hĩa, nĩ kũrĩ ũthamaki ũgũthengio na ũthire thĩinĩ wa thĩ, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Mũmena Kristo nĩ arahũkĩte na njĩra nene, nĩgetha nyararithie na acambithie rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No tondũ wĩ Ngai, rũĩrĩra kanitha waku kĩũmbe, ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ andũ tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ andũ members a Theophilus online members.
Ni members a Theophilus Church na nĩ maiguĩte mũgambo wa kũingĩra hema-inĩ. Mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhoete nao na tũkaranĩria nao, na nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini gatoĩkaina na gatangĩtaũkĩka. Lekera bũrũri ũyũ wa Isiraeli ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ njũĩ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma igũrũ rĩerũ, ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona itekaga maũndũ mega moiki igũrũ nĩ ndĩrĩũĩ nĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na araika arĩa matũmagwo makonohe nĩ Jehova Jire, na araika arĩa matũmagwo makarũe kana makahorerie nĩ Jehova mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia na bũrũri ũyũ Mwathani, ũrũĩrĩre na wohere mehia maguo na ũhotanĩre. Gũthaithana gwitũ Ngai wakwa Mwathani wakwa no kuoneke kũrĩ kĩũrimũ. Mahoya maitũ no monekane ta matakinyanĩrĩtie ithimi, no tũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndirĩ hĩndĩ ngakorwo ngĩgũtetia ũthamaki-inĩ waku na mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra, tondũ mbara ĩno ĩkuo ĩngĩatũkorerera bũrũri wa Isiraeli. No ũkĩrehe kĩhuhũkanio nĩgetha tũkanje ng'endo ici. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũtharaga andũ aku, nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũnjĩhokeire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ hamwe na ndungata yaku tũrĩ hamwe na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama twathurĩte na tũkorota. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kĩmako. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kũinaina. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria gĩkuũ maitho-inĩ maitũ. No nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma Isiraeli. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma andũ arĩa aitũ marĩ kuo, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene kĩa anake tũhoeire, arĩa makoretwo matũrĩinĩtwo kĩnjeci na rĩu nĩ maingĩrĩte mũtitũ kana kũrĩa maingĩrĩte. Jehova, gũtirĩ ona ũmwe ũtekumĩra. Gũtirĩ ona ũmwe hoeire na ndathimĩte ũtekumĩra mbara-inĩ ĩno. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, nĩ ngũkenio nĩ wĩhokeku waku. Igũrũ rĩa magongona marĩa mothe tũrutĩte nĩo mamũkĩrĩte, na nĩ ndĩrakwĩrire tũingĩrĩte hema hamwe na ciana citũ. Ũguo ona icio ciĩ nja mbara-inĩ ciĩ thĩinĩ wa hema. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũguũrio wa ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũhithĩte ndundu kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio na mabuku marĩa tũkoretwo tũgĩthoma mabuku matiganĩte, nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa mahinda maya. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mbara ĩno tũtingĩmĩorota tuge yumĩte kusimu. Mbara ĩno nĩ yaku Ngai. Wĩgocithie nayo no mĩhũthahũthie. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama kũrũthĩrĩria thakame ĩraitĩka ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Na tondũ nĩ maithe na manyina mehĩtie, ona ciana ici igakorwo iciarĩirwo mehia-inĩ na waganu-inĩ. Jehova, ririkana maandĩko maku matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli.
eheria thithi wa ciari magego-inĩ mao nĩ tondũ wa rũciaro, nĩ tondũ wa ngenge, na nĩ tondũ wa mehia marĩa mehĩtio nĩ maithe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no maririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, na ti bũrũri wĩ kĩriga moko-inĩ maku. Nĩ bũrũri ũĩ na nĩwe ũrathimĩte. Ona magũkararia na moina njĩra ciaku, tiga kũriganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria werĩire Iburahĩmu. Na tondũ nĩ mũrataguo na nĩ mwarĩ ngwatanĩro nake na nĩ mũtũrĩtie ngwatanĩro nake, o ũguo wamũceragĩra arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũcerera bũrũri wa Isiraeli. Na weka ũguo, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Tũtingĩgwatha na tũtingĩthĩgĩrĩria gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Nĩ gũgũthaitha tũgũgũthaitha mũno, Ngai wa igũrũ. Nĩ gũkũnenehia tũgũkũnenehia mũno, mũrĩithi mwega. Nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia mũno. Ona rĩrĩ ũreka ũru wĩ Ngai, rĩrĩ ũreka wega ũkoragwo rĩ Ngai, tondũ wĩgocithagia na ciothe. Rĩrĩa gwĩ kũrũrũ wĩ Ngai, rĩrĩa gwĩ kũhũthũ wĩ Ngai. Reke thakame ya ciana ĩtige gũitĩkanga, reke thakame ya andũ ethĩ ĩtige gũitĩkanga. Thakame ĩno Jehova Jire, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke ĩtige gũitĩkanga, tondũ wanangi wa ciana ici, mũkaya wa ciana ici nĩ ũkinyĩrĩire matũ-inĩ maya makwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngaĩirwo nĩyo, nĩ tũkaĩirwo nĩyo, twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ na rĩũrĩro ritũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Covenant Prayers kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 89. Tũgĩe kĩrĩko nawe, Ngai wa igũrũ, atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũkuũrũrũia ngoro yaku, nĩ tondũ nĩwe mwene ithuĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Jehova, ndũkareke ũnyararwo nĩ mũmena Kristo. Ũyũ nĩ uge waku wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ndũkareke ũthekererwo nĩ mũmena Kristo. Andũ aya ona maganĩte, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marekere, tondũ nowe ũratũmire mũrũguo aite thakame ithenya-inĩ rĩa Isiraeli. Ũhonokio wonekane thĩinĩ wa Isiraeli, no ugĩte nĩ waregirwo kuo, na nĩkĩo waikirio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na andũ a ndũrĩrĩ makĩwamũkĩra na makĩũiyũkia. Ũguo ithuĩ nĩ gũciarithanio twaciarithanĩrio na mũtĩ wa mũgũnda, tondũ ithuĩ twarĩ mũtĩ wa kĩrĩti, no tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Na nĩkĩo tũrũgamĩte mwanya-inĩ tũgĩthaithanĩrĩra mũtĩ wa mũgũnda, tũgĩkwĩra ũririkane mũkũyũ wa ũrumĩire Isiraeli. Jehova, nĩ tondũ wa kwaga maciaro, ona rĩu maciaro no mage Isiraeli, no ririkana mĩario yaku na Iburahĩmu. Ririkana mĩario yaku na Jakubu. Ririkana kĩrĩko gĩaku na Isaac. Na tondũ ndũgarũraga uge waku, ringwo nĩ tha Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ciĩranĩro. Nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ũrĩa ugĩte nĩ ũkũhingia. No hĩndĩ ya ruo tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũkwaganĩire Ngai. Nĩ njũĩ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Nĩ tũgerete njĩra itangĩkũgocithia, no tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma.
we uyukagia mahoya ma Alawi na tondu nduri murawi ugeraga ngero utamucirithĩtie na ũtamwarĩirie na njĩra ya iroto na cioneki ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete no ũthĩnjĩri wothe na ũruti wa magongona ũheaga mũhĩrĩga wa Lawi. Ndambararia moko gwakwa na igũrũ ngĩkwĩra ũririkane Isiraeli hĩndĩ ya ruo rũrũ Mwathani, tuĩka wa gũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwao. Kũngĩkinyanĩra Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtũigua, nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Daudi rĩrĩa arutĩire thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi. Nĩ gĩkuũ kĩerekeire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Isiraeli, no igongona rĩa Mũlawi ũkĩrĩamũkĩra na mũraika akĩrwo acokie rũhiũ njora narua narua, nĩ tondũ igongona nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte. Kũngĩkinyanĩra nĩ wĩtĩkĩrĩte magongona marĩa mothe ndutĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩ mũhĩrĩga-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũrĩa wĩhokeire wĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, cokia rũhiũ njora no tige marakara Ngai witũ. Cokia rũhiũ njora no horerie mbara ĩno, tondũ ĩrorete kũnyitana ya mabũrũri na mabũrũri. Nĩ kũgĩa na mbũkĩrĩra nene Mwathani, no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua. Na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene riri. Ndũkarore guoko gũkũ nyambararĩtie, rora thakame ya mũrũguo, nĩ tondũ nĩwe thambĩtie guoko gũkũ na ĩgagũtheria. Ndũkae kũrũthĩrĩria guoko gũkũ nĩ gũthahu na nĩ gũthatu, no thakame ya mũrũguo Jehova Jire rũthĩrĩria rĩo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, horeria ũru wothe no horeria marakara. Andũ aya nĩ megũgwathĩkĩra, nĩ megũkũigua na nĩ megũkũrũmĩrĩra. Angĩkorwo nĩ kũmarahũra wa marahũra kĩroho, Jehova hiũhia narua mũrĩithi na mũnabii wa kũmahe kiugo thĩinĩ wa Hosea 14, atĩ we Isiraeli nĩ kũgũa ũgũĩte, we Isiraeli nĩ gũkoma ũkomete, no ũgeka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, ũgeka maũndũ marĩa matararambararithia Ngai. Tũragũthaitha twĩna ruo rwa ngoro nĩ tondũ wa amwe aitũ arĩa twendete na tũnyitanagĩra nao, na tondũ nĩ maiguĩte ũrutani wa gũtonya thĩinĩ wa hema, no ũndũ ũyũ tũkawanĩrĩra mũno na tũkawaria mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩra rũciaro rũrũ tha, iguĩrĩra aya tha, aya manyitagĩrĩra hĩa cia kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na tondũ nĩ gĩgũkũgocithia thĩ ĩno yothe Ngai, Jehova, tiga gũkira tũkĩrĩraga maithori, tiga gũkira tũgĩthaithanaga Ngai, tiga gũkira tũgĩgwĩtaga Abba Father, tiga gũkira tũkiugaga Efatha. Hingũka ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũtũthikĩrĩrie no tũigue. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai. Thakame yaku nĩ itĩkĩte thĩinĩ wa Isiraeli, thakame yaku no njigũ mũtharaba igũrũ. Reke thambie na etherie waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, nĩgetha marakara ma Ngai Ithe matige gũkinyĩrĩra bũrũri ũyũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno, njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na ndĩrakũhoya ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County, itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ. Gĩtũmi kĩa ngũgwetera itũũra rĩrĩ na ngũririkania Mwathani,
nĩ tondũ maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ahibirania atĩ o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria mathagu tũcui ngurue-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo noguo Mũisiraeli agacokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wanagĩa thĩna wa bomb blast, Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Mũkenya. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wamomokeirwo nĩ nyũmba ya mbarĩ ya kĩhonge, ngũkũririkania Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Akenya. Nĩkĩo ndikũigua thĩna kana kĩeha ngĩrũgama mwanya-inĩ ngĩkwĩra ũtũririkanĩre bũrũri ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kwanekĩka maũndũ maingĩ na makaigua mbui tũmarĩa mbere, ona ithuĩ tũririkanĩre o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũtheru Isiraeli kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Teithia mũrũguo ũyũ warekire ambwo mũtharaba igũrũ. Teithia thakame ĩno yaitĩkire. Teithia ruo rũrĩa iguire na njĩra ya gũthahũra bũrũri ũyũ. Marekere Ngai. Tũrekere Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mena ruo twĩna ruo, mena thĩna twĩna thĩna, kwĩna kĩrĩro twĩna kĩrĩro, nĩ tondũ nĩ bũrũri tũtĩĩte. Wĩ moko-inĩ maku, ũrĩithie na wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa mũrata wa Ngai TV. Amarĩtwa makwa nĩ Honorable Mwarimũ Karanu, ndĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti thĩinĩ wa TV ĩno itũ njega mũno ya mũrata wa Ngai TV, tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ, kũrĩa Ngurunga-inĩ tũgũkora maũndũ ma gĩũteti na tũkore maũndũ ma kanitha. Niĩ ndĩ ta mwarimũ ngĩthathara maũndũ ma gĩũteti, nake mũhunjia kũhũgĩrĩria mwena-inĩ wa kanitha, nake agĩtũhe maũndũ megiĩ kanitha. Tabarĩra ĩno twakorwo nayo kiumia-inĩ gĩkĩ mweri 16 o mweri ũyũ tũrĩ mũthenya wa kiumia thaa 2 TV-inĩ ĩno itũ nyende mũno ya mũrata wa Ngai TV. No gũkũ ũngĩcemania na maũndũ ta macio, maũndũ mohĩgĩrĩirwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma gĩũteti, ona maũndũ ma kanitha, nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩgania tũkĩrora cia ũtongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri na tũhote nginya gwĩkũria. Ũkai tũcemanie kuo ithuothe Kaihwa na Gaicũkũrũ thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa kiumia. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa mũrata wa Ngai TV. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mũtungatĩri Kariũki kuma kanitha-inĩ witũ wa Abba House of Prayer Mountain, ũrĩa ũkoragwo ũrĩ rungu wa mũthikabu witũ John Gĩthiri. Ndĩ haha nĩgetha ngwĩkĩre igongona rĩakwa rĩa wamũri ordination, ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ mweri 15 mweri wa 11. Kanitha witũ ũkoragwo thĩinĩ wa itũra rĩa Dandora na wĩ Kariũbangi roundabout ĩrĩa ya Kayole. Ngari iria ũkuoya nĩ iria iragera Kayole Junction, iria ciĩtagwo forward travelers, mbandi icio cia ngirini. Waingĩra ngari icio nĩ ũkwĩra andũ acio makũige stage ĩtagwo Tononoka, na waigwo Tononoka kanitha witũ ũrĩ o hau, tondũ kanitha witũ ũriganĩtie ona arĩa mwaigwo stage hau. Inyuothe nĩ ndamũnyita ũgeni
kuma matura mothe kuria muri inyuothe ni ndamunyita ogeni na ingĩkamuona no ngakena na njokie ngatho inyuothe mwĩ karibu. Hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Utonga uria munene wa bũrũri nĩ indo iria irĩ thĩinĩ wa thĩ ta tĩri, maĩ, mĩtitũ, indo cia mũthanga ona nyamũ. Ikaraga thĩinĩ wa mũtambo wa Mũrata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinacara cia hwainĩ tabarĩra-inĩ ya ũthaka wa bũrũri. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwainĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya malala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene,
iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe nirahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova ngukuiguithia mugambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Uyu Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Eno nĩ Murata wa Ngai TV.
Yesu ni muhonokia, ni mukuri wakwa nyita watho wake, riu ndi guku thi ngimenyaga noguo gakinye iguru. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wakũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ mwathani wakwa wanjohire ndĩnya ihoro rĩa ma kĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei wega ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kwĩhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru, inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno, rĩu ciohoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno, rĩu ciohoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Luciane,
ndeto cianyu nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo igoe igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ ciatetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wethe kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma mwĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahota nawe Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũigũrũ andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩa kĩhota na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ tondũ wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũhotanĩra na kũhonokia na nĩngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani na tũkehokerwo wĩra ũyũ nĩgetha tũũrute hatarĩ macindano hatarĩ ihenya twetereire mwene wĩra. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Ezekieli 10 mũraini wa kana harĩa tũrakinyire na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩgetha twambe tũmenye ũhoro ũrĩa tũratigĩrĩire ũrĩa ũtariĩ na no nyende ũnjĩre we wĩcirĩtie atĩa ũhoro wa mbũtũ ya mũcukani. Ngai tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na Ngai wĩ mũigua tha
njiguĩrĩra tha, nyitana guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia wĩ Ngai. Nĩ ũhotanaga, nĩ ũhotanagĩra andũ aku. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, nĩ waku Ngai wĩgocithie naguo. No kũhũthĩra ũhũthagĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ũĩ tu ũhũthũ wakwa, mawonje makwa na mawathe makwa. Ingiuga ndĩ mwega nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, tondũ kiugo gĩaku kiugĩte rĩrĩa ngĩaĩra ndĩ mũndũ kũrĩ ngakorwo ndĩ kĩndũ hatarĩ. Ũguo wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru. Njetereire kuona ũtorania waku, njetereire kuona hinya na ũnene waku. Ndũrĩ waconora ũthĩnjĩri waku, ndũrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma waga kũhingia kiugo ona kĩmwe, tondũ nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku. Twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa ũnene waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mũtungatĩri Kariũki, kuma kanitha-inĩ witũ wa Abba House of Prayer Mountain, ũrĩa ũkoragwo ũrĩ rungu wa mũthikabu witũ John Gĩthiri. Ndĩ haha nĩgetha ngwĩkĩre igongona rĩakwa rĩa wamũri, ordination, ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ mweri 15 mweri wa 11. Kanitha witũ ũkoragwo thĩinĩ wa itũra rĩa Dandora, na wĩ Kariũbangi roundabout ĩrĩa ya Kayole. Ngari iria ũkuoya nĩ iria iragera Kayole Junction, iria ciĩtagwo forward travelers, mbandi icio cia ngirini. Waingĩra ngari icio nĩ ũkwĩra andũ acio makũige stage ĩtagwo Tononoka, na waigwo Tononoka kanitha witũ ũrĩ o hau, tondũ kanitha witũ ũriganĩtie ona arĩa mwaigwo stage hau. Inyuothe nĩ ndamũnyita ũgeni, kuma matũra mothe kũrĩa mũrĩ, inyuothe nĩ ndamũnyita ũgeni, na ingĩkamuona no ngakena na njokie ngatho. Inyuothe mwĩ karibu. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Amarĩtwa makwa nĩ Honorable Mwarimũ Karanu, ndĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti thĩinĩ wa TV ĩno itũ njega mũno ya Mũrata wa Ngai TV, tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ, kũrĩa Ngurunga-inĩ tũgũkora maũndũ ma gĩũteti na tũkore maũndũ ma kanitha. Niĩ ndĩ ta mwarimũ ngĩthathaũra maũndũ ma gĩũteti, nake mũhunjia akahũgĩrĩria mwena-inĩ wa kanitha, nake agĩtũhe maũndũ megiĩ kanitha. Tabarĩra ĩno twakorwo nayo kiumia-inĩ gĩkĩ mweri 16 o mweri ũyũ tũrĩ, mũthenya wa kiumia thaa 2 TV-inĩ ĩno itũ nyende mũno ya Mũrata wa Ngai TV. No gũkũ ũngĩcemania na maũndũ ta macio, maũndũ mohĩgĩrĩirwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma gĩũteti, ona maũndũ ma kanitha, nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩgania tũkĩrora cia ũtongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri na tũhote nginya gwĩkũria. Ũkai tũcemanie kuo ithuothe Kaihwa na Gaicũkũrũ thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa kiumia. Ngai wa muoyo amũrathime.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwatinda atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani? Nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Jesũ witũ? Niĩ nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Mwathani, na ndatinda ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10 na nĩ tũgĩthiĩte wega tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atwĩhokera gũkorwo twĩ kuo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ manene. Tũtiriganĩirwo nĩ mahoya ma mweri 5 December marĩa twĩtaga monthly prayers, na nĩ njũĩ no ũraririkana date, no nĩ njũĩ promo ĩyo nĩ ĩkamĩkwo sure nĩ yarĩka rũciũ nĩgetha ũikare ũkĩririkanagio. No tũkorwo na mũthenya mwega wa kũgoca Ngai, kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai witũ ngatho tũkĩhinga mwaka ũyũ. Nĩ njũĩ nĩ twarĩtie na andũ aingĩ na magakorwo marĩ akenu na magakorwo mahotanĩirwo nĩ Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Ndikwenda kwaria mũno na ndikwenda kuga mũno, no nĩ kũrĩ andũ makoretwo marwarĩtie andũ ao mũno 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 mwaka ũyũ. Ndiagĩte andũ njuge 30 something, ketũmahe 33, tuge nĩ andũ 33. Andũ magĩte mwĩhoko na andũ ao nĩ ndwari. Andũ magĩte mwĩhoko na athuri ao na atumia ao na ciana ciao. No kũrĩ andũ magĩte mwĩhoko na aciari ao, na Ngai nĩ amaririkanĩte na akamahotanĩra, akamahonia, na Ngai ageka ũndũ mũnene. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu mwĩna ũira ũcio. Ngai nĩ ahotanĩte, ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Mwaka ũcio nĩ kũrĩ andũ Ngai ahonetie. Mwaka ũcio nĩ kũrĩ andũ Ngai ekĩire maũndũ. Mwaka ũcio nĩ kũrĩ andũ Ngai ahingũrĩire njĩra cia maũndũ manene. Rekei ndĩmwĩre, kũhonerio mũthuri nĩ kĩama, kũhonerio mũciari nĩ kĩama, kũhonerio mwana waku nĩ kĩama kĩa Ngai, ti hinya witũ. Ũguo twĩna ũndũ wa kũgoca Ngai na tũmwĩre nĩ wega. Ndũkende o kũrathĩrwo tu, enda nginya ona kũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, ũmwĩre nĩ thengio Ngai, nĩ tondũ wa hinya wa mwĩrĩ na nĩ tondũ wa ũhoti ũrĩa ũhete. Nĩ Ngai ũhonanagia, ona ti niĩ kana kanitha, nĩ Jesũ Kristo wahũrirwo mĩtũnda wiki. Ũguo twĩna ũndũ wa kwambararĩria Ngai, ona niĩ mwenyewe ndĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, na ngakorwo njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekĩte ũndũ mũnene mũno ũtũũro-inĩ wakwa. Na ngera Ngai nĩ thengio tondũ mwaka ũyũ ingĩrĩ mũthike, na andũ a Njetha-inĩ mena ũira ũcio, matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy, na Ngai akũrathime mũno. Nĩ ũrũĩte mbara nditũ mũno yakwa, ona gũtuĩka nderagwo ngũingate na ngerwo nĩ ũhoyagĩra andũ amwe ũru makue, no ndarũthĩrĩria ngakĩona no kĩgenyo, korwo nĩ thikagĩrĩria igenyo kũngĩkorwo gwĩ kũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ona niĩ ndĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, gũkorwo kanitha-inĩ nĩ ageri ngero, Ngai agakũhonokia, ũcio ti ũndũ mũhũthũ. Kĩu nĩ kĩama. Matũmĩtwo nĩ andũ a nyũmba yaku kĩũmbe, kana nĩ arata aku hakuhĩ. Kĩu nĩ kĩama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mwaka ũyũ Saitani atũbangagĩra tũthire. Saitani abangaga tũrĩkie mwaka ũyũ tũtarĩ na athuri na tũtarĩ na atumia na tũtarĩ na ciana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwaka ũyũ ndirataraga ngona noguo Nding'ũri onire road accident njũru mũno na bikibiki ya mũrũ wa ithe. No Ngai akĩmũhonokia. Mwaka ũyũ noguo bikibiki atunyirwo yake. No andũ a bamĩrĩ na agĩtwo kũndũ kũrĩa angĩũragĩrwo, ngĩmwĩra ndũgathiĩ no tigane nayo, na nĩ tũmĩonaga hau Kĩrigiti, no nĩ gũcoka. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na kũndũ tũhonokeirio ciana, ariũ na ithe witũ. Nĩ tũhonoketio nĩ Ngai, nĩ tũgitĩrĩtwo nĩ Ngai, nĩ tũrũĩrĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai mwaka ũyũ na waritũha, ona watũteng'eria mũno mwaka ũyũ, no nĩ ndamwĩrĩte mwĩyohe tũratũtwara ba, korwo no mũririkane, mwĩkĩre tũratũtwara ba na mũtuohe ndigi wega. Ndiamenyaga nĩ niĩ ngwamba kumbuthũrwo. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega mweri 5 December, tondũ ũrĩa tũrabangĩirwo tiguo kũraikarire. Ũrĩa kũracoretwo Ngai nĩ aratharirie mĩcoro ĩyo yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwaka ũyũ noguo tũthũkĩirio marĩtwa mũno online, na no ũraingĩra ũgakora andũ meho a kũhunjĩrio kiugo kĩa Ngai. Na indo iria ũtete Ngai nĩ egũcicokia, ndũkae kũmaka. Ona iria ũhũthĩrĩte na thibitarĩ Ngai nĩ egũgũcokeria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ nyonete mawĩko ma Ngai na nĩ nyonete hinya wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndatinda kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri kwa Pastor Ann, na ngakĩgoca Ngai mũno, na ndagĩkora maitũ witũ hau, na ndakĩonio harĩa mũgũnda wa kanitha ũkĩrĩ. Kĩu no kĩama. Ũguo kwĩna ũndũ wa gũtũma tũcokerie Ngai ngatho, na kwĩna ũndũ wa gũtũma twĩre Ngai nĩ wega. Ndikuona na reke ngwĩre igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩohoraga. Ũkai twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengio. Na nginya na hau hatigarĩrĩire acio me itanda-inĩ, ndĩretĩkia nĩ mũkwarahũka na nĩ mwarahũrĩtwo nĩ Ngai, na ndũkae gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwaka ũyũ Ngai nĩ arathimĩte andũ na mĩgũnda, Ngai nĩ arathimĩte andũ na nyũmba, nĩ hingũrĩte nyũmba 9 mwaka ũyũ, nĩ hoeire ngari 10 na kĩndũ mwaka ũyũ, nĩ hoeire title deed, nĩ hoeire manyũmba marĩku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ũguo kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte. Rekei tũcokerie Ngai ngatho, twĩre Ngai nĩ thengio, twĩre Ngai nĩ thengio. Na ndũrĩ na thirĩ wa Ngai. Ngai ndarĩ na thirĩ waku. Nĩ akũrĩhĩte na mĩhũmũ ĩno na muoyo wa tene na tene ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra. Ũguo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mweri 5 mweri wa December,
tugakorwo na ũtungata wa mwanya. Ũtungata wa mwanya. Tugakorwo na deliverance, tugakorwo na ngatho, tondu na haria twirigiriire na haria tumite ni Ngai. Nindũkanire na hunjia maigana na ũmũthĩ kũrĩa Gĩthũngũri town. Na manjĩra nĩ matũbuatire mũno mũthenya wa monthly prayers ĩyo ĩngĩ, na Ngai amũrathime inyuothe mwanyitanĩire na ithuĩ. No revelation ĩrĩa magĩire nayo nĩ ya kũrĩa mbere, tondũ oigire kũrĩa mbere ti gũkoroka. Ũguo tũkĩambĩrĩria kũhoera maũndũ ma mwaka wa 2026. Mũtungatĩri ũmwe anjĩrire nĩ agĩire na that revelation, na akĩra Ngai amũteithie gũkinyaga tene kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrĩa ũkũiguagĩra ũiru nĩ tondũ wa ũtungata waku, tondũ muonaga mbara cingĩhĩte ũguo, cingĩhaga nĩ tondũ wa ũiru wa ũtungata. Tondũ muonaga ũrũrũ ũingĩhĩte ũguo wa kũũraga na kũnina nĩ ũiru wa ũtungata. Ndũkanaiguĩre mũndũ ũiru nĩ tondũ wa kĩheo gĩake. Ndũkanaiguĩre mũndũ ũiru nĩ tondũ wa ũtungata wake. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe nĩ ndona nĩ kũrĩ andũ marakiuga ũguo nĩguo, haleluya. Nancy Wanjiku aroiga ngũmũnogoci icokerere Ngai. Wateremina aroiga, Wangũi aroiga nĩ nyonete ũhoti wa Jehova Rafa. Nĩ ma Wateremina nĩ ndaririkana. Kweli na twĩkĩrĩko nĩ ngũkwĩra we, Ngai witũ akũhotithie maũndũ mothe. Thengiũ kwĩ Ngai. Nĩguo ũguo Wateremina aroiga nĩguo arĩ o bũrũri wa Turkey. Kwĩna mawĩra maingĩ magana tũtangĩhota gũtarĩria. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ mwaka ũyũ. Nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ rĩmũkenagia. Harĩ gũthekirie mũno, anjĩra niĩ nĩ ngoka gũcokeria Ngai ngatho, na mũtigae kwenda gũthekia andũ a Ngai. Tondũ onakorwo ndĩ na thirĩ wa mũgũnda, rĩtwa rĩakwa rĩ thĩinĩ wa title deed. No acio nĩ andũ arĩa makĩrĩ hakuhĩ mũno na niĩ acirika akwa, na ndatheka mũno ndakĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ no ũũgĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Na hau ũkinyĩtie kũrĩha ndũkaigue wĩna thĩna, no ũkũrĩha. Na ũrathiĩ na mbere na kũrĩha, thiĩ na mbere na kũrĩha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ ndeciragia no one iratathi rĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ta title deed. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na arĩa moragia mĩgũnda ya Malindi ti mĩthiru ĩrĩ o kuo, nĩ tũtigĩtie ta ĩka 800, na Ngai nĩ atũhotithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ũcio 800 ndĩrenda kũũneana na blocks, tondũ nĩ kũrĩ andũ mara request cia mathukuru, cia mathibitarĩ, na ndigũkĩaga gũtigĩria arata akwa. Ngai witũ no mwega, na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ ũraciegeka atĩ Waithĩra witũ, na sharing inawekwa pending, ila Mungu ĩraigwo pending atĩa? No ũramĩiga rĩu pending nake ũyũ? No ũrathũkia wĩra wa Waithĩra maitũ?
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana rĩu nĩ mwena witũ kana nĩ mwena waku, nĩ kũrorwo. Tũtikoragwo na thĩna ũcio wa mũndũ ona ũrĩkũ gũkorwo tũgĩgĩshare kiugo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ wĩna ũira, na nĩ njũĩ no gĩtua kwandĩka haha rĩ no uge wĩna ũira, tondũ Ngai nĩ akũhotanĩire na ũndũ mũna. Na no nyende ona ũngĩhota rĩ share ũira waku na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ mekĩirwo maũndũ manene. Na harĩ rĩmwe tũndĩrerire Ngai ndakanareke ndĩtĩe. Ona korwo nĩ nyoneka ta ndĩ mwĩtĩi, arĩa manguhagĩrĩria nĩo mangĩkĩruta ũira. No Ngai ndakanareke ndĩtĩe nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wake. Ndakanareke thinĩkanie mũndũ. Na arĩa methinĩkanagia, arĩa mona ta mathinĩkanĩtio nĩo methinĩkanĩtie. Bwana asifiwe sana. Na no gũkĩrĩ andũ angĩ makĩendaga gwathana. No rĩu mũndũ agĩkĩenda gwathana na angĩenda kũneneha, kũrĩ andũ makona power angle. Rĩu mũndũ angĩkĩnyotera ũnene, mũndũ nĩ agĩthondeka agacigĩrĩra gake nĩgetha akorwo nĩwe mũnene kuo. Na rĩu andũ tacio ndũngĩkĩmoria. Bwana asifiwe sana. No nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ũrona Ngai agwĩkĩire mwaka ũyũ. Nĩwona mbũtũ ĩno ndĩrenda twarie ũhoro wayo? Nĩ bangĩte mwaka wa 2025-26. No tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ũthikĩrĩrie na ũnjigue. This time round hatirĩ gũthaitha andũ na hatirĩ gũthaitha mbũtũ ĩno ya mũcukani. Nĩ tũmenyete ũrĩa tũrenda na ũrĩa tũhana. Nĩ tũmenyete wega ũrĩa tũrenda na ũrĩa tũhana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Na angĩkorwo nĩ ũhĩtĩirie mũndũ, ndũkanoige ta mũtumia ũngĩ wathire kwaria handũ hangĩ akiuga njoherwo, akĩrwo niĩ ũcio ndingĩmuohera na ngũhunjia Ngai itekuohanĩra. Ndũkahane ũguo. Ohera mũndũ o wothe ũkũhĩtĩirie. Jesũ ndatigĩtie haraihu kũgĩra kanitha. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe. No gĩthuma mũndũ angĩkwĩra ndohanagĩra ũkamenya nĩ wothamaki ũrĩa ũngĩ wa nduma. Jesũ mũtharaba-inĩ oigire mohere mati ũrĩa megwĩka, mati ũrĩa mareka. Mũrũ wa Ngai ũrĩa tũrũmagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Saitani nowe ũtohanagĩra, no andũ a Ngai nĩ mohanagĩra. Lekia tata wanyu ũcio ũkuĩte, lekia mama wanyu, lekia mũndũ ũcio ũkuĩte, tondũ ihinda rĩa gũka kwa mwathani witũ Jesũ Kristo rĩ hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndona mũtirenda gũshare maũira manyu na niĩ ũmũthĩ, ngũgĩciria hihi nĩ mũgũgĩshare mathaa mangĩ. No nĩ njũĩ kũringana na ũrĩa njarĩtie na andũ nĩ monete mwathani na andũ nĩ monete hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ hinya
na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ndoiga nĩguo. Ndĩrenda twĩcirie niĩ nawe ũrĩa tũgũtharĩkĩra mbũtũ ĩno ya mũcukani, tondũ ĩbangĩte ĩrĩ gakundi gakundi. Na kĩrĩa ĩroiga nĩ gũthugunda maũndũ ma waganu, na thĩinĩ rĩ nĩ ũrona andũ ũĩ, thĩinĩ wa gakundi-inĩ kau. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ ũrona andũ ũĩ, na andũ acio rĩ marathugunda waganu, marathugunda gũkũng'ũria. Tareke twambe tũthome o kiugo kĩnyinyi thĩinĩ wa Thaburi 75 kamũra-inĩ ka mbere, tũingĩre ũhoro-inĩ ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho. Ngai nĩ ngatho twa gũcokeria. Nĩ twagĩcokia ngatho nĩ tondũ rĩtwa rĩaku rĩtũikaraga ikuhĩ. Andũ magakĩmemerekia maũndũ ma magegania marĩa wĩkĩte. Ũguo kũmemerekia maũndũ ma magegania marĩa Ngai ekĩte nĩ wega. Kũmemerekia riri wa Mũrungu nĩ wega. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 75. Ngai nĩ ngatho twa gũcokeria. Nĩ twagĩcokia ngatho nĩ tondũ rĩtwa rĩaku rĩtũikaraga ikuhĩ. Andũ magakĩmemerekia maũndũ ma magegania marĩa wĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ ũtũhonoketie Mwathani. Nĩ ũtũrutĩte moko-inĩ ma diviners. Nĩ ũtũrutĩte moko-inĩ marĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Nĩ ũtũrutĩte moko-inĩ ma arogi a kĩroho. Nĩ ũtũrutĩte moko-inĩ ma gonaragũri na akalidei. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ ũtũrutĩte moko-inĩ ma oragani, ona matũmĩtwo makanitha-inĩ. Nĩ ũtũrutĩte moko-inĩ ma oragani. Ngai nĩ thengiũ, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ marĩtwa maitũ gũthũkio na kũhakwo ndoro, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twakwambararia mũno Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri aitũ na atumia aitũ kũrwara na ũkamahonia tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũhete andũ aya manyũmba matarĩ ma gũtunyana. Nĩ ũhete andũ aya mĩgũnda ĩtarĩ ya gũtunyana. Ũguo nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ ũhotithĩtie andũ aya kũrĩha mathirĩ mao, na arĩa matarĩhĩte no mekũrĩha. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thugundo ciothe irathugundwo nĩ andũ arĩa aganu. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũciguũrĩtie na ũgacionania. Thugundo ciothe irathugundwo nĩ andũ nĩgetha matũhukie matũng'ũrie, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũguũrĩtie na ũgatuonia ũrĩa tũgwĩka. Ngai wĩ wa magegania. Maũndũ marĩa mahithĩtwo ma 2026 nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ũmaguũrĩtie. Niĩ ndĩrakwĩrira nĩ kwaria ndĩaragia
tondu uhoro uyu wa Ngai anjariria, Ngai anjira ukaite murathire urathi uroiga ni wingihite tuno-ini twandu muno no ngoro thiini andu ni maramenya ni maheni ciiko ni irarega. Ngai ni atuteithie twarie uhoro uria wi wa ma, twarie kiugo kia Ngai kiria gitegucenjia kana kigaruruke, twarie utorania wa Ngai uria utegucenjia kana ugaruruke. Tuthome kiugo giki tondu mwene kio ni munene ta kio na kio ni kinene ta mwene kio. Undu ucio wikiraga ngoro yakwa hinya muno. Na ni kiugo gitugirie ni mwene kio, na mwene kio ni agitugiritie, na kio ni gitugiritie mwene kio. Haleluya. Ati Ngai ni ngatho twa gucokeria, ni twagicokia ngatho ni tondu ritwa riaku rituikaraga ikuhi, andu magakimemerekia maundu ma magegania maria wikite. Reke tumemerekie hinya wa Ngai, no hoti wa Ngai, no hotani wa Ngai, na kuria tucoreirwo ikuo na iroto-ini tutarataukwo Ngai ni acithatitie. Haleluya. Kuria andu maranyitana moko makahoya, kwi group ya atumia manyitanaga makahoya, no ni wega tondu eri yao ni makinjiraga turatungana hindi ina na turahoera undu muna, na muno muno ni tunyitanite moko ni tondu waku we githire kwanja. Haleluya. Ngai ni thengio. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni aritha. Ni kuri mahoyaga ni tondu wa wega, kuri mahoyaga ni tondu wa ura njetha-ini mahoyaga ni tondu wa wega, aria ndina mwena wa Kataro mahoyaga ni tondu wa wega, aria me Saudia na Bahari na kuria kungi mahoyaga ni tondu wa wega. Na hana ni ukirite muno wa Bahari ni kunjira kuria thiite ndikwirigite. Ngai witu akurathime muno. Ngai witu ni mwega, uguo twina undu wa kwira Ngai ni thengio, na Ngai gutuguriria ndundu cia mahoya maria turahoerwo moru. No ndukana makene mundu arakuhoera mahoya moru. Saitani niwe uhoyagira mundu rutha nigetha munyarire, athire kuhoera Job mahoya moru. Haleluya. No ndirerire Ngai ndakaheane rutha rwatunyariru. Ndugamite mwanya-ini biu na ngaria na munyumbi ngamwira githi ti waheanire rutha hindi ya Ayubu, ndukaheane rutha iguru ria andu aya, ndukaheane rutha iguru ria kigongona giki, ndukaheane rutha iguru riakwa. Githi ti Saitani ihoyaga rutha nigetha nyarire andu a Ngai? Jika ni mwage na that revelation. Tengerai mbere mwire Ngai ndukahe mundu ungi rutha, ndukahe Saitani rutha anyarire. Ndukahe Saitani rutha anyarire. Na ni ukuigua kihunjio giki kundu kuingi, no nigetha nginya hau hari haria nginyanitie na Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo, nigetha tukinye hau hari haria tukinyanitie na munyumbi. Ndungimona kuu barabara uthi ucinure Ngai ta Musa. Haleluya. We nini ndagitumite andu amagio mahu maciarwo nie matikungia ringi. Ndungimona kuu kioro ukawambirie gucinura Ngai hau akoiyo ni ugukua guthira thiu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aria andu ake aria mamuiguithagia na aria maranageria nake na akamaigua, ona matari atheru Ngai akamaigua tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ene turaiguana.
amen ndona ndo agai nĩ macokia waithĩra nĩga Margaret Gatwiga onani nĩ nyonete Ngai akĩhingũra maũndũ makwamĩte amen haya niĩ nĩ nyonete kĩama kĩa my daughter arwarĩte TB na akarĩkia full days kĩu nĩ kĩama ndũkairie ũndũ wothe wĩkĩirwo nĩ Ngai ndarutirwo ũira oro rĩu nĩ mwaka ũyũ nĩ 2024 nĩ mwaka wa nditũhĩra mũno makĩria no ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũkamake Julia Njerũ na nĩ ũndete mũno Julia Ngai akũrathime na gwĩke wega haleluya ndarutirwo ũira nĩ mwanake ũmwe anjĩra nĩ okĩte Mandel Players no ndarũgamire handũ hageni anjĩra areretwo wa single mom na nowe kwao wa mũmwe na njĩra mamu wao nĩ mwĩtĩkia mũno na nĩ mũhoi Ngai mũno na nĩ makoretwo magĩkĩnũmĩrĩra ũrĩa akĩnjĩra anjĩra kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũhoya hamwe nao nĩ ihinda rĩa mĩeri ta ĩrĩ ũguo he cira ũtũrĩte ũmaritũhĩire ndenda gũkũhe ũira cira ũtũrĩte ũmaritũhĩire wa gũtunywo indo na gũtunywo mĩgũnda nĩ ankosi ciao na guka wao nĩ agaĩte na cũcũ wao akagaya no dokumenti kanengerwo mama ũmwe wao mũkoroku nĩ okĩte na dokumenti icio Mandel Players na tũkĩhoya na atĩ rĩa mbere acigĩrĩire TV-inĩ ũguo ngĩhoera mabataro ma andũ repeat yekĩrĩtwo Mandel Players agĩcigĩrĩra TV-inĩ ũguo mena mamu wao makĩrĩrĩra Ngai meka nyũmba-inĩ ka mũkomboro makĩra Ngai okorwo mĩgũnda ĩno nĩ itũ baba tũnengere na twetĩkia na wĩtĩkio wa Archbishop John Githire nĩguo twarũgama naguo nĩguo gũtũma tũcokerio mĩgũnda mawĩra mangĩ nĩ marĩũkaga no nĩ nyendaga kũhitha mũno nĩ tondũ Samson ndatindire agĩthiũrũrũka na rũthĩa rũrĩa oragire andũ naruo 3,000 nĩ kũrũiga rũigire thĩ na ndirenda kũpruvĩra andũ wrong kana pruvĩre andũ nĩgetha metĩkie wa gwĩtĩkia nĩ etĩkie anjĩra Monday nĩguo metirwo nĩ mama wao othe marwarĩte stroke atatũ ũmwe akĩrwara rũcinĩ rwa thaa 2 ũcio ũngĩ akĩrwara rwa thaa 7 ũcio ũngĩ hwainĩ agĩkoma akĩrwara stroke na stroke njũru mũno na ndagũthomithĩtie ũhoro wa mĩrimũ ya stroke ngĩkwĩra ya mahũra ma Ngai nĩngwenda ũndirikanie ndakwĩrire ĩhũraga mwena ũrĩkũ na ya ndwari ĩhũraga mwena ũrĩkũ stroke Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩrĩa monire ũrĩa gwaikara makiuga nĩ tondũ twathindikanirie mwarĩ wa maitũ na nĩ ahetwo indo nĩ baba na nĩ ahetwo indo no maitũ kĩndĩ mwĩrĩ indo ici muonaga ikĩrũĩrwo nĩ njũru na nĩ kũrĩ andũ me ngoro ya gũtunyana na matimakaga mendagia nginya mĩgũnda yene na matimake na tio marutĩte ona ciringi makendie makamĩanĩra hau makandĩka land for sale ona nyũmba ciendagio biũ ciene mwanake ũcio anjĩra rĩrĩa mahoire na nyina na rĩrĩa nkosi ao magereire ruo-inĩ rũu makĩmera twetherei mũhunjia tũhoere to ti kawaida brothers kũrwara mũrimũ ũmwe na makĩmwĩra tũtikwenda hunjia TV-inĩ tũkwenda hunjia kanitha mwanake akĩmera acia TV-inĩ no makorwo makanitha-inĩ gũtirĩ kanitha wĩtagwo TV nĩ ngũthekete ngoma mbaru TV ĩtagwo TV na kanitha arĩa mahunjagia
arĩrĩria hunjia kanitha wa TV Ngai arathime mwanake ũcio nĩ gũtwarĩrĩria tondũ na maturumĩtio tũkarora na hamwe abu tuoneka tarĩ mbeca tũretha no kũrĩa kũngĩ ikĩrutwo icioneka tarĩ mbeca irendekana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩtũgũciĩtangia tondũ no nginya mwake makanitha mũkũrutanga kwanja gũkũ nĩ mũkũrutanga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marakiaria manake kũnjĩra nĩ macokeria indo ciothe. Anjĩra ũmũthĩ gĩthaa gĩa thaa 10 ndĩ Kasarani nĩ macokerio indo ciothe na cira wathira na mbara ciathira. Rĩu kũnjĩraga atĩrĩrĩ tondũ anko matiarĩ oru nĩ Saitani wa maingĩrĩire rĩ ndũkĩmahoere mahone. Ndamwĩra nĩ ahonu nĩ ahonu. Nĩ ndamwĩrire he mũtumia ũmwe wa Gathanjĩ mũrata wakwa na nĩ mamu wa mũhunjia ndarete kĩroho na nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria me mĩtambo-inĩ. Atigĩirwo mũgũnda nĩ mũrũme na taito ndi ciothe na akĩrwagaĩra mũiruwe ũrĩa mũkũrũ tondũ mũiruwe ũrĩa mũkũrũ ndakĩgĩaga ciana nowe nĩ akĩrĩ na ciana. Akĩrega akĩrwara aiganire karamu gaka akĩndũmanĩra thiĩ ndĩmũhake maguta ma mũico. Ona riboti itanyitĩte hĩndĩ ĩrĩa ndaikaraga Azimamam ngĩciria nĩ ngũkĩra tene thiĩ thome Gathanjĩ AIPCA ngĩmeraga nĩ ihinda rĩakwa ikinyu rĩa gũthiĩ no nĩ ngwamba kũgerera kwa mwarĩ wa ithe witũ ũcio na nĩguo ndekire. Akĩnjĩra ũguo riboti anyonarĩ akĩrwo ĩhĩ mũhunjia haha ndagĩkinya akĩrwo ũguo nĩ ũranyitire riboti. Ngakĩnjũria ũguo nĩ ũranyitire riboti kĩmũria riboti ĩrĩkũ. Niĩ ndirĩ mũndũ ũnyitĩte riboti yake nĩ kũigua ndĩraiguire thĩinĩ wakwa nĩ ndĩrabatara gũka gũkuona. Akĩnjĩra nĩ ndĩratũmanĩte na ndĩratũmĩte ng'ania na ngamũhe tigiti oke nginya kũu ũkoragwo Azimamam akwĩre ũke ũhake maguta ma mũico. Ngĩmwĩra ndirĩ ho kũrengarenga matukũ maku na mũtigacoke gwĩtĩkĩra maguta ma mũico ndungata cia Ngai. Gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũkũrengarengera ona ndagĩka ona ĩmwe. Tengani ũrĩa rwarĩte atĩa rĩu rĩ tondũ no akĩmenya nĩ witũ na Ngai nĩ twakuohora cindwe pepo ya rangi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanetĩkĩre ũhoro wa maguta ma mũico. Gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũkũhaka maguta ma mũico. Nĩwe wĩna matukũ maku atĩ nĩ tha arakũiguĩra ndangĩkũhaka maguta ma ũkĩre. Maandĩko makiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 5 tĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thoma wega thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 5 kwanjĩrĩria verse 13 kana ũthome yothe. Mũtumia ũcio agĩkĩnjĩra rĩu ngwendaga ũhake maguta ma mũico. Ngĩmwĩra ca gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona ndũrabatara mahoya nengera mũiru waku indo ciake ndũrĩ mũrwaru mũnengera mũgũnda wake. Atĩ agĩũkĩria mũtwe ndĩmũne rĩu niĩ hone. Ngĩmwĩra ĩ mũnengere ũhone. Ndakwĩra ahũrire thimũ hau ona no niĩ mũtũmani kwĩ Safia wa gwitũ woĩkaine mũno athuri arĩa tene ona harĩa handũ hetagwo Gĩtuamba agĩtũmanĩrwo natũmanĩrwo mandi ĩyo mũtumia ũcio akiuma gĩtanda kĩi ndĩmwĩre mawaganu mangĩ kana mĩrimũ ĩngĩ nĩ ya mawaganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu mwanake ũcio gũkĩnjũragia rĩu rĩ anko witũ nĩ mekũhona tondũ tũtikĩrĩ na anko angĩ. Niĩ ndikĩrĩ baba ndirĩ bathabiga no ndĩmende tondũ nĩ Saitani wa maingĩrĩire. Ndamwĩra acio mekũhona macio moko mekũnyoroka. Tiga ũguo maraikara hau ta tũtuni tũrĩa twĩrwarithagia
kunyoroka kwa hinya wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Kaidi mwire kwi Ngai wikaga maundu manene. Kwi Ngai uhonanagia na kwi Ngai uiguanagira tha. Uguo mutigetigire. Mutigetigire. Nyandukana make kana witigire ahoi mihianano. Ona mangikome kwanyu mecii. Kwaja mangikome kwanyu mucii no mang'waruranie wega tondu mete ritore-ini cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Uguo rekei tugie na undu wa kwira Ngai ni wega. Hau niho turi. Na Ngai ni egwika maundu mega. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Niĩ nĩ nyonete kĩama kĩa Maisana. Ararĩ na accident ya ngari na Ngai aramũgitĩra. No ngari nĩ write off. Hey. Nĩ Margaret Oliversen nĩguo aroiga. Ngai akũrathime mũno Margaret. Na gwĩke wega. Hallelujah. Laini yake rĩrĩa igatĩrĩ thĩinĩ ibuku rĩa Thaburi. Ndakinyĩrĩra ihinda rĩrĩa rĩathe niĩ ndĩ o niĩ nĩ nduaga ũhoro o ũrĩa kwerekereire. Ndakinyĩrĩra ihinda rĩrĩa rĩathe niĩ ndĩ o niĩ. Hallelujah. Nĩ nduaga ũhoro o ũrĩa kwerekereire. Thirĩ gwata arĩa othe mamĩtũire ona ĩngĩtuĩka nĩ twekũkĩte niĩ no niĩ wa gũkindĩra itugĩ ciayo. Ũcio nĩ mũgambo wa mũrĩithi mwega. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tathikĩrĩria ũigue. Laini ya kana. Arĩa erahi mũigu inyuĩ andũ arĩa mwĩtĩaga. Arĩa erahi ndĩmeraga atĩrĩ tiganai na mwĩraho. Arĩa aganu ngamera tigai kwambararia rũhĩa rwa waganu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Arĩa aganu ngamera tigai kwambararia rũhĩa. Arĩa egani arĩa erahi ndĩmeraga atĩrĩ tiganai na mwĩraho. Arĩa aganu ngamera tigai kwambararia rũhĩa rwa waganu. Tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya gatano. Tigai kwambararia hĩa cianyu na igũrũ. Tigagai gũkĩaria mũmĩtie ngingo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ momagia ngingo nginya haha ũguo makagĩa na mũgũtha. Haha ũguo makagĩa na nginya mĩgũtha. Ũkona mũndũ ona nĩ akũrire arathiĩ akururĩtie kũgũrũ na mĩaka 29 na nuthu. Tondũ wa kũmia ngingo ya ũru. Hallelujah. Tondũ wa kũmia ngingo ya ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ ũndũ rĩ ti na irathĩro-inĩ kana ithũĩro-inĩ ona ti na werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Haiya. Thank you Ngai. Nĩ ũndũ rĩ ti na irathĩro-inĩ kana ithũĩro-inĩ ona ti na werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. No igua. Ũtũgĩru umaga kũrĩ Jehova. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa laini ya mũgwanja. No rĩrĩ Ngai nowe mũtuanĩri. Ũyũ
akamunyihiriria, uyu akamunyihiriria, uyu ungi akamutugiria. Nie Ngai ndahoya gutugirio ture undugiretie no ture tugiretie kanitha uyu. Amen. Tathikiriria uiguira-ini ya kanana no horo no wone thini wa raini ya kanana no ucoke thini wa ibuku ria Ayubu no ucoke thini wa ibuku ria Thaburi, Jeremia, kuguuririo ni gukorwo guoko kwa Jehova kugwete gikombe na ndibei nyene ihuyukite o kuhuyuka. Kiyure ndibei iria ningiririe nake akimikerura. Gwata kinyita kiayo andu aria aganu othe athi no kinya makiinikiririe manywe. Bwana asifiwe sana. Ende niiri gutura nyumburaga mawiko make tene na tene. Owe Ngai wa Jakubu ri no ndimukumagie na nyimbo. Ati ni gukorwo guoko kwa Jehova kugwete gikombe. Guoko kwa Jehova kugwete gikombe. Ati ni gukorwo guoko kwa Jehova kugwete gikombe. Gikombe giki ri ni gia thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ati na ndibei nyene ihuyukite o kuhuyuka. Kiyuire ndibei iria ningiririe nake akamikerura. Gwata kinyita kiayo andu aria aganu othe athi no kinya makiinikiririe manywe. Tarekei twanirire na mugambo munene o haria mundu ari thiini wa raini ya 9 Thaburi 75. Ende niiri gutura nyumburaga mawiko make tene na tene. Nikio tugire ni tukugia na ihinda riu ria gucokeria Ngai ngatho, kugoca Ngai, kwambararia Ngai, deliverance maundu mothe. Owe Ngai wa Jakubu ri no ndimukumagie na nyimbo. Ngai wa Jakubu ri no ndimukumagie na nyimbo. Ende niiri gutura nyumburaga mawiko make ma tene na tene. Owe Ngai wa Jakubu ri no ndimukumagie na nyimbo. Ene waigua uguo twina undu wa gutuma tucokerie Ngai ngatho. Tathikiriria uigue laini ya 10. Nacio hia ciothe cia andu aria aganu ni kurenga ngacirenga. Hia cia waganu Ngai turenge. Bwana asifiwe sana. No hia cia aria athingu ri ni kwambarario ikambarario. Mwathani ambararia hia cio thingu no theru waku. Ngai witu ni mwihokeku muno. Coka na haria tuma. Nirathikana haria tuma. Thini wa Ezekiel 11. Nade tucokere haha nigetha unyite wega. Ona ningi roho agikinjoya na iguru akindwara kihingo-ini kia nyumba ya Jehova kia mwena wa irathiro. O kiu kirorete na kuu mwena ucio wa irathiro. Na atiriri hau muromo-ini wa kihingo kiu hagikorwo hari andu 25. Aya nio ndenda twicirie uhoro wao mwaka-ini wa 2026. Gutiramakania ni nguruvu ihana atia ikubangeire uru. Gutiramakania ni andu matunganite mohete itambaya ihana atia marakuhoera uru kana mekirite makunia mahana atia kana mithuru ihana atia. Gutiramakania. No thiini wao ri uririkane ni haroneka mundu gwitwo Jazania wa Azuri. Ngai witu ni mwihokeku.
ati hagikorwo hari andu 25 na thiini wao ngiona Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia nao mari anene a ruriri. Nake akijira atiri mũrũ wa mũndũ aya nĩo mathugundaga waganu. Ũguo andũ aya nĩo mathugundaga kũhukia iheo iria ciĩ thĩinĩ wa andũ. Andũ aya nĩo mathugundaga kũhukia mĩgũnda ya makanitha. Andũ aya nĩo mathugundaga kũhukia wĩra wa Ngai. Na makoragwo kũndũ guothe thĩ. Makoragwo rĩera-inĩ na magakorwo thĩ nyũmũ. Meharĩrĩirie kũhukia wĩra wa Mwathani. Ati hau mũromo-inĩ hagikorwo hari andũ 25 na thĩinĩ wao ngiona Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia nao mari anene a rũrĩrĩ. Ũguo andũ arĩa maratũngana gatagatĩ-inĩ ka andũ 25 nĩ andũ moĩkaine. Thĩinĩ wa ngurubu-inĩ ĩno nĩ harĩ na Jazania wa Azuri. Ũguo nĩ mũthuri. We amũra gatagatĩ-inĩ ga athuri arĩa angĩ. Tũrĩa we amũrire gatagatĩ-inĩ ka Nehemia ka mũndũ gwĩtwo Jeremia ũrĩa your friends nĩ mũrata wanyu inyuothe. Brother Hanania mwĩtaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Agĩũka kwambia gũthatia ũrathi wa Jeremia na akĩheana mĩaka 2. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na nĩ maroneka marĩ anene a rũrĩrĩ athuri aya. No rĩrĩ nake akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ aya nĩo mathugundaga waganu na nĩo mahotomagia macira ma itũũra rĩrĩ. Ni kuri andũ mahotomagia nginya macira ma makanitha. Ni kuri andũ mahotomagia nginya macira ma mĩciĩ. Ukona ni kuri your brother uhotomagia cira wakwa ni mũciĩ ndangĩaria nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũka. Ukona ni kuri your sister wendaga gwathana na niwe mũnyinyi. Niwe ũnyuithĩtio ũrũrũ wa kũũraga na ũrũrũ wa kũnũha. Roho wa divine ũihũrĩte thĩinĩ wake. Niwe ũkontrolaga nginya arĩa akũrũ. Tondũ aciragĩra maũndũ ma waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩo mathugundaga waganu na nĩo mahotomagia macira ma itũũra-inĩ rĩrĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ aya nĩo mathugundaga waganu na nĩo mahotomagia macira itũũra-inĩ rĩrĩ. Andũ aya 25 monganaga thĩinĩ wa festival makienda kuhotomia cira wa mũhunjia fulani. Gũgũ kona nguo ndaihu na itambaya cia bururu cia madivaina nigetha ũhotomerio kĩhoto gĩaku na ũtungata waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. No thĩinĩ wa andũ aya marahotomia macira thĩinĩ wao kũrĩ andũ maramenyeka na andũ maroneka ta mena hakiri no matirĩ na hakiri icio tondũ nĩ mabrain washirwo meciria nĩ mũndũ mũkoyo gwĩtwo Kandake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ nĩ mahotometio nĩ ngurubu cia mahoya na nĩ mũgwĩtĩkani nani.
na andũ aingĩ gũtirĩ kĩndũ metigĩrĩte ta kũigua nĩ marahoerwo ũru. Ũkakũrĩ niĩ maikia mwaki ngwĩre tũwote, niĩ ndingĩtigĩra kũhoerwo ũru. Na nĩndamũhe thiri, ndamwĩra na inyuĩ mũthiĩ mbere ya Ngai mwĩna magũrũ, na magũrũ manyu ti marĩa nĩ ndutu na moko manyu matirĩ na tũkome. Mwambararie moko na igũrũ mwĩre Ngai ndũgathikĩrĩrie ihoya rĩkũrehwo nĩ Saitani haha akĩhoera rũtha. Ngai nĩ egũkũigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ njĩrĩte Ngai ndũgathikĩrĩrie ihoya, either rĩrĩa mwana wakwa kana mũtumia wakwa kana andũ aitũ. Ndũkarĩigue Mwathani. Kwĩ hĩndĩ Daudi ahoire ihoya rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai ũmwe ahũthĩraga mũno, wacokire gũkua gĩkuũ gĩa kwĩita. Nĩ ũkũnjĩra mũthĩnjĩri Ngai ũcio etagwo atĩa? Akĩra Ngai ndagĩra ũũgĩ wa Ahithofel gĩtĩo na kĩene, tondũ nĩamenyaga mangĩhũthĩra ũũgĩ wa Ahithofeli nĩ megũtobora. Mũriũ nĩ angĩatoborire. Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩtigĩra kwĩrũgamia mbere ya Ngai. Ngai nĩ etereire. Na nĩkĩo wonaga ngĩrirũka, tondũ niĩ nditũmanaga mbere ya Ngai, nĩ gwĩtwara ndĩtwaraga. Ngamwĩra nĩ ndoka na ndoka nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndũkareke kĩninwo nĩ wathani wa mũndũ mũka, ndũkareke kĩninwo nĩ wathani wa mũndũ mũrũme, ndũkareke kĩninwo. Na ndahoerwo rũtha ndũkaheane. Bwana asifiwe sana. Ona we nĩ ũbatiĩ gũthiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre ndahoerwo rũtha nĩ my sister in law, ndũkaheane. Ndũkaheane rũtha Ngai. Na nĩ ũkũigua rwĩmbo rũu rwarutwo. Ndũkaheane rũtha Ngai. Bwana asifiwe sana. No nĩgetha ũkinye level ĩyo rĩ, he harĩa mũrutanĩtie na Ngai, he harĩa mũtwaranĩte na Ngai. Ndakwĩra ndũngimona kũu gũkĩ ũcinũre Ngai atĩ wĩtue Musa, atĩ na Musa nĩ amwĩrire niĩ ti niĩ ndatũmire andũ magĩo mahu maciarwo. We no nginya ũkorwo hena handũ mũrutanĩtie na Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua? No nginya mũkorwo mũrĩ handũ mũrutanĩtie na Mwathani. No menye Musa ũyũ kwĩ handũ makinyaga magacira na Ngai. Ngai nake ahiũkĩirwo akera Musa nĩ ngũmanina. Musa kama we horera. Hĩndĩ Musa arĩ mũkenu. Kwĩ hĩndĩ ya gũkena, kwĩ hĩndĩ ya kũrakara. Akĩmwĩra nona wanina andũ aya, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Tiga gwĩconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ. We Mwathani, tiga gwĩconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ. No nginya ũgakorwo nĩ ũikaraga thĩ na mwathi mwega mũkaranĩria. To kũhoya tu kana gũthaithana tu. Ũkama ndĩrenda atĩrĩrĩ, ona nona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Kwĩ hĩndĩ ndĩrahoire kĩgongona kĩa Njetha-inĩ, nĩ ũrĩa kĩanageria gũthinĩkania na ũrĩa kĩanathũrwo. Nginya kĩragwo kwĩ hĩndĩ koimĩte prophecy tene kĩranunga mai. Ngĩra Ngai ca ũguo tiguo. Ũguo tiguo gĩtiranunga. Ũguo tiguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mbara cia hitho-inĩ. Mũtumia akĩrũgama akiuga kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩranunga mai na ndigũgĩthambia rĩngĩ, nĩ kĩanogia, na akiuma agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra gĩtiranunga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
cio nĩ ngai cia kĩoro cia gwaku. Ngai ũrĩa wĩ gũkũ nĩ mũtheru. You have to stand. No nginya ũrũgame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua andũ a Ngai. No nginya ũrũgame ũteithie Ngai. Ngai amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Strategy ho ya gũkararia gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ 25 na matingiuga matigũkararĩka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ahoi mĩhianano nĩ tũkũmakararia. Aya marathugunda kũnina na kũhukia wĩra wa Ngai. Andũ 21 na thĩinĩ wa ũrore ũramenya ũũ. Amen. Niĩ ndarũthĩrĩria ndĩrona Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia na nĩ wa nene aitũra. No nginya tũgĩe na strategy ya kũng'aũrania Jazania wa Azuri na ndekwĩgũmĩrwo. No kũmwĩra waganu ũcio ũrathugunda wa kũnina wĩra wa Ngai, wĩra wa Ngai ndwĩthira. Ndĩmwĩraga kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Na nĩ Paulo werire mũrũ wa ithe witũ Timotheo. Nĩ reke ngwĩre mũrũ wa ithe witũ no nyite haha no nyite wega no ũrũmie. Ngũtũra hunjagia Ngai. Na ngakua nĩ ũkũrũ. Mũndũ wĩna ũrogi wake aikie rũĩ tene. To Ngai wakwa nĩ Ngai. Na Ngai ndanjarĩirie nĩ arangĩra. Bwana asifiwe sana. Niĩ nũmagĩra kiugo gĩake atĩ ugĩte wona ndakĩria hinya rĩ nginyie mĩaka 40 na onawe wakĩria hinya ũkinyie mĩaka 40 na wongongererwo. Amen. Mũtigetigĩre na mũtikaguoyohio nĩ mahoya moru. Tondũ andũ a 25 mathugundĩte ũũru mũtheri. No tondũ nĩ kũrĩ andũ tũratambũra na tũkamenya thĩinĩ wao. Rũgamai wega mweterere Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma ũroteo na ũrokumio. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Njiguĩrĩra tha. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Tondũ waigua tha wĩkaga maũndũ manene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na Ngai witũ amũhotanĩre. Tuonane rũcinĩ, Ngai witũ atwĩtĩkĩria. Bye bye, God bless you.